sense. But we must rise and keep on rising. Omothe tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaga tũkũmona tuone hinya wa Ngai. Na nĩkĩo twĩna thimu ĩno, tũcũthĩrĩrie Jesu Kristo arĩ we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhonokio witũ. Tondũ twakinya harĩ Jesu, o ũguo tũtariĩ no egũtuonekera. Twakinya harĩ Jesu na twamũcũthĩrĩria tũtikũrwo nĩ hinya. Tera mũndũ ũcio ũngĩ ndũkae kũrwo nĩ hinya. Kĩndũ mũhe karũgano nĩgetha ndĩkie. Kamũthuri wetagwo Petero wa Simeoni. Petero hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa Jesu anyitwo, na nĩtũkĩririkanaga ũhoro ũcio wega mũno hĩndĩ ya Easter. Petero amumire thutha haraihu agĩthiĩ akĩanjia guota mwaki. Aikorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra akĩrwo we. Na imagine Petero no warĩ second in command thĩinĩ wa ngurubu ĩyo. Kĩrwo we ona akĩaria Tanzania ambĩrĩirie kuja kũinainia magũrũ akĩ ona mũndũ ũcio ndimoĩ. Magĩthianga agĩkorerwo nĩ arĩa angĩ o hau ũguo akĩakorerwo akĩrwo gĩthe we nduma mũtiuma nao kũrĩa mũgũnda-inĩ akiuga niĩ akĩanjia kwĩhĩta nyonaga ta igaga na Gĩkũyũ maya Ngai nĩ mũndũ ũcio na ndimũĩ. Nĩ ũrĩ wekora hau ũgwĩte piũ ona gĩthe we ndũrĩ wa PCA we ona kũu ndikinyaga kanitha kũu nĩ we uma kũrĩa mũgũnda-inĩ we tũkwĩkuonire mũkũriganĩtie na gavana no tiwe ũkaiga nĩma ya Ngai mũndũ ũcio ndimũĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga ehĩtire atĩ ndoĩ Jesu. Matathiangĩte rĩ njogoo ĩyo nake Jesu rĩ akĩhogoka akĩmũrora. Jamaa ĩgĩthira ikiuma ĩkĩrĩraga tondũ nĩamenya nĩeka atĩa yathira. Nĩrĩekwĩrĩtwo nĩ kũrĩkĩka nĩ gweka atĩa. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ harĩa John 21, the gospel according to 21 to John chapter 21 verses 15 to 19, Jesu athire akĩmwĩta akĩmũria Petero nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra akĩrwo rĩithagia tũgondu twakwa. As if that was not enough, akĩmũcokerera o rĩngĩ nĩ ũnyendete? Akĩrwo rĩithagia tũgondu twakwa. And so akĩmũcokia ona atuĩkĩte mũndũ wa kũũra akĩmũcokia. This morning as I close this afternoon, it doesn't really matter how fallen you are. Ngai ariona hinya wa gũgũcokia. Ona ũngĩkorwo nyuaga nginya kũrĩa tĩri ũkahata tĩri ũkameria ngundi, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ oĩ kũgarũra andũ angĩ na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka na kũgarũre. Angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba, tiga kwĩyagĩra. Angĩkorwo kwanyu waingatirwo na ũkĩrwo ndũkanakinye gũkũ, tiga kwĩmakĩra. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. He will restore you. Ũngĩthoma buku ya Joel chapter 2, yugaga atĩ ona mahinda marĩa the cankerworm and the wormwood macio mothe marĩ moru, Ngai nĩ aroka gũkũrĩha. Na nĩkĩo arĩkagĩrĩria koiga atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩ rĩũtorie nĩ ũkahe yo muoyo watoria na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa honokio o kĩndũ karĩho na kĩngĩ kũru
kĩndũ karĩhwo nĩkĩ kiugutete. Ngai nĩ arĩ hinya wa gũkũresto. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratũririkania no tũtoranie. We can't be successful in life when we learn to trust in you. Some will trust in horses and others will trust in chariots, but will you trust in your mighty name? Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtikanamakie nĩ marĩa mothe marĩũkaga. Magerio na mathĩna cioka nĩ ũrĩtũteithagia tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. Na mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩna ibataro ũraigua rĩgũtindĩkĩte, hau wĩikarĩte ndĩrenda ũrũgame twĩtĩkie Ngai hamwe tondũ nĩ njũĩ Ngai ũcio tũhoyaga nĩ arĩ hinya. Rũgama rĩu angĩkorwo wĩna ũndũ o hau ũrĩ ũrenda kwĩra Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhingĩria. Mwathani, andũ aya mararũgama mbere yaku na mararũgama nĩ kũmenya wĩiyũrĩtwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ũkĩmaririkana Ngai. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ ita rĩthagathage kũrĩ ũmwe ũrũgamĩte rĩgũtoria Ngai. Doesn't matter kana rĩraima na igũrũ kana na thĩ kana rungu rwa iria kana mĩena na yumaga rũhuho Ngai. We want to declare to our people, oh God, that the authority of God reigns. Na nĩkĩo andũ aku nĩ megũtoria. Arĩa ahinyĩrĩrie Ngai nĩ ũkũmokĩra Ngai. Arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũkũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa mena macira magoti-inĩ nĩ ũkũmarũĩrĩra Ngai no mahotanĩre. Arĩa Mwathani maigĩrĩirwo igenyo nĩ tũretĩkia atĩ igenyo icio no cikũhotwo. Na twarũgama mbere yaku nĩ kũmenya wĩ Ngai wĩ muoyo, wĩ Ngai wĩ na hinya, wĩ Ngai wĩ na ũhoti. Ririkana andũ aku Ngai tondũ ithuĩ Mwathani gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Where else can we run to, oh God? No nĩ tũmenyete rĩtwa rĩaku nĩ mũthiriringo mũnene Ngai, harĩa atheru moragĩra na makona ũhonokio wao. The name of the Lord is a strong tower where the righteous run into and they are saved. Mwathani nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuonana na kũrĩ we o ibataro ritũ rĩngĩkorwo rĩhana, na twenda gũgwĩtĩkia atĩ nĩ waigua na nĩ wahingia. Tũrĩre Ngai ũcio rũhĩ tondũ nĩ tũĩ it's a clap offering. This is a clap offering in appreciation atĩ Ngai nĩ waigua na nĩ ũkũhingia. Ũrokĩgocwo, ũrogĩtĩo thĩinĩ wa Kristo Jesu. No tũrĩ o mbere ya Ngai na andũ acio maima mekũrũgamĩte nĩ ũndũ wa mabataro no maikare thĩ. No twĩ mbere ya Ngai wakĩhota gũkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũkwenda kũmenyana na Ngai tũtingĩte maitho maitũ na twĩ mbere ya Ngai. Wahota gũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wamenyana na Jesu Kristo. We would want to give you that opportunity tondũ Ngai kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno angĩkũringĩra. Korwo wĩ gũkũ tũtanarĩkia tondũ nĩ tũkwenda kũrĩkia, no nĩ tũkwenda gũkũhe opportunity woe guoko gwaku na igũrũ na nĩ tũkũhoya hamwe. Korwo wĩ gũkũ na ndũkaigue guoya tondũ ti gĩthĩnji ũhonokanagia. Salvation belongs to God. O harĩa ũrĩ Mwathani nĩ arakuona. Oya guoko gwaku wega na ndũkaigue guoya na Mwathani nĩ egũkũhonokia. Nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio nĩgetha tũhoe hamwe. Ndũkae kuuga atĩ niĩ nĩ ngwendaga no ndinaheo kamweke. Kuna mtu kama huyo ndio asiseme tumemfungia. Haya, Mungu wetu, Baba wetu, kiugo gĩaku nĩ twakiheana ũrĩa ũkwendete ndĩkĩheane. Rekereria ngoro iria citakũĩ cikũmenya na hinya wa Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. God bless you and do you good. Nĩ wega mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Nĩ njũĩ nĩ twarathimwo nĩ Ngai na nĩ twaigua ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima ona kũhingia ciugo icio twarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkũheana iheo citũ iria tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria Elder Kimaro oke atũtongorie.
Wow, mwathani arogoshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Amen. Wega. Bai mutiga nini? Ngumuita. Kidogo tu. Alafu ndio tutachukua sandaka. Mbere ya tuwete iheo. Ni wega ringi gwikaga maundu tore atumenyerete. Riu no cio ndo tungioya twambirie kuoya iheo tugikagia tuthie turikite uguo. No mbere ya gukioya kana gwika uguo na tondu murona turi na ageni. Githe utie na ageni? No wega kugweta kaundu kamwe kana twiri. Ona nigetha tukinya mahinda na utuma kahinda. Nigetha tukihotha tuhothanirie hamwe handu ha gwika uguo tumenyerete. Ni tondu ari ageni muno njitagwo Njuguna wa Kimaru. Jesu ni mwathani na muhonokia ngoro yakwa na ndungataga kanitha uyu wa PCA Makongeni Tailda. Ageni tu no munyitirwo geni guku ni mutungatiri ona registrar riria uma haha na tutinginoga ni kumwira karibuni sana, karibuni tena na tena, na mujisikie mko nyumbani. Ni tondu ungiona handu te kunyitwo geni maita maingi no rore mugathie riu ni kuga andu acio ntamarikitie nawe. No nyende kugweta tu o kaundu kamwe kana twiri mutungatiri ungejetekeria. Ni tondu oguo twaririo ni mutungatiri na no twire ona kumiriria ngavana witu tukiri nake haha na tukimwire ta kanitha wa Makongeni members ya meguku na aramo magithungu ni mathire turi andu aingi guku around 1500 members na ni ithuĩ twari kuo 2022 na hati siasa inindi mudekere hati siasa ni kumuririkania twari kuo 2022 o ithuĩ na twikuo riu mahinda mani ithuĩ twikuo 2027 ngai atuiga hari tugakorwo kuo. Leo muhurire gavana Karuhi kega na andu aya ithero no igwo horo wa kwibanga ntoro horo wa kwibanga githe tiguo no turebanga kwibanga no turebanga tugikinya haria mbere ewe ndukarore thutha ndukarore mwena menya wena andu mekite atia makunyitireire. Bwana asifiwe sana. Ndoiga njugi uguo to ni wega kuuga uguo ni wega mundu kwiragwo riria kite wega riria muoyo no tirira kuo tukandika rugaro nene hau yekire ni erwo muhindire handu hariku gavana na timu ya gavana ona ithu twikuo taikia maitho iguru ni muno na kuhana ni muno tagwe kwega ni muno tagwe kwega mutikehura roho goni kwega ceiling yo gavana ria mwisho ria ukite guku nie ni ndirikanaga wega kinya mweri tondu gwikire giatumite oke erigite ku mweri 23 majority uthikiriria wega mweri wa 4 2023 miaka ina nuthu mihituku riu niguo erigite kiwanja giki na kiria giatumite oke ona itekuga ni kiri uria akorire tugika ri to ni twamwitite ri registrar kianira haria kiharu akiuga atiriri ni turi na project ya ceiling iria turenda kwambiriria atuheire 100 akiuga ni cia kwambia ceiling ona gutari mundu ngi warutite ni ahuro rwi wero kiambia hau tondu mubango twari naguo na kioneki twari nakio riu ha tukihuthira more than 6.5 million ni tondu wa horo ucio mwihoreirwo wega riu ni wega ni tondu oguo atwambiriirie ni twikaundu karia gavana ambiririe ni gathia wega na ni turakena muno tugacokia ngatho tuona heshimiwa itu haha na tondu ni moyo muthe tutiaragia siasa na ti siasa ndiraria nie ni kumugathiriria uria mwikite wega ni kunyitirira gavana tukamurutira ngubia mwihoreirwe tondu tigane inywe left right center ni murakiona mahiga na ngomongo na indo iria ingi ciikagio no mumunyitirire na ngai ari mbere ri majority no avuria kofia kanitha itu muona ni mwega na ni wega kugathiria tondu no kuonge koragwo mheshimiwa ujiraga ati kwao nikuo kwega muno na kigoco murata wakwa witagwo mheshimiwa mkuu
twacamania njira ndia uri twacamania njira kigoco ko ni namba guku wona atia guku nakuo ni mwa notify rero rufaya kana no mabana huku ni mwaki. Asanteni sana. Leo ndiko ndakwaria maundu maingi ngavana no hii a brief ya gukorwo guku muthi ni tondu twina harambe iyo anirirwo haha ni registrar ya subdivision uhoro wa kugaya parish igayagwo nigetha mwena uria gukagia na mutungatiri ungi riu kuu Githii kurehwo mutungatiri so tukumita Mwangaza parish kurehwo mutungatiri ni tondu uriithi kwararama he mundu kugwetete uguo handu tuma andu makararama na uria megutigwo guku na umatigwo guku mathio na mbere kwararama na tungikahota kugaya ringi no tukagaya riu handu hau ni hendekanaga mbeca na nicio riu kamiti ikarite thi gathondeke kona ni 5.5 million iria cingihota kuhotithia wira ucio no ni makiria cingigwetwo no twina maundu mamwe twinamo tugagiuka ni tuno turamenya maundu maikaire igakorwo 5.5 million cia parishing na kanitha ukaheo 3.3 million nio makuaga the biggest share in terms of percentage. Leo umuthi Sunday ino iroka niguo harambe hero igakorwo no ni tondu maundu matiganite na shedio ciaku gavana cia ona kuoneka guku no turera Ngai ni wega ni tondu wa shedio ciaku ri ikoragwo ciita na ki hau riu akiuga oko umuthi twakiuga tukwire ndeto ya na tondu wambiria haha riu ni turoka ngiambia no ni nywe. Asante sana ni ndona ona twina okay ne ukiruta wira ucio tondu andu atwaine guku MCA a Kiambu ndamurutira ngava na ningugite mwatu warikia mutigathi guku ni turi assembly ya kanitha uyu kuria muciragira ni Kiambu assembly no twende muingire assembly ya guku nigetha na mwike benchmarking nigetha mwagithi guku ngi mukana heana uhoro ucio na gitio kinene guku tuikarite ni Kamen Ward tugane iyo barabara eno gucoka mwena uyu no nie huthika guothe tondu hospital ward ni gwakwa muno kwa deputy speaker guku ni gwakwa muno town ni gwakwa muno ona twaikuruka na guku tuhota gwiciria undu ungi tondu no gwakwa muno riu koguo ni ngwenda na gitio kinene njite mheshimiwa Mburu wa Kamenu na huru ruhiri wega giuka tondu protocol ya demand uguo nigetha riu nake Mburu tone gwake akimenya uria gwika na ithuĩ ukimenya turi orokuo ona no tukurumitie utangiregeria. Thank you so much. Uthera kau. Asante sana Elda Kimaru, mutungatiri wa kanitha wa PCA Makongeni, Edward Githĩnji, elders othe na ashirika othe ya Makongeni PCA Parish. Mungu ni mwema. Tiga gikoro ngeithio guo Ngai ni mwega. Utangikoro ina thina na ni njoera guoko guo. Asante sana